John Kifenyaga na Jeffrey Gamau megukinyitio mbere ya igoti nene guku Nairobi magikuirwo ni matabanirie ngero ya kuraga Julius Kamau ari wira-ini wake wa ikanga matatu-ini ya Mwiki. Ekuirwo acio meguikara rumande gwa kahinda ga thiku 7 niguo borithi meke uthuthuria. Nayo kamite ya kuhurana na gukumio EACC ni gutafanĩtie gĩikaro na honge itiganĩte cia kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ makĩarĩrĩria maũndũ marĩa mekũgathĩkwo nĩguo kũrũa na ungumania kaimana. Jaji munene David Maraga akiuga nyiti itemi othe maga kunyitanĩra bara ya ungumania nĩ kũhotoma. The cases of coming to court and the adjournments coming, and we have some cases pending in court even from 2009. I'm going to have very many other meetings with the other agencies, including the police, even the Law Society of Kenya and others, and tell them that we must win this fight. Now MCs amwe kuma kaunti ya Kirinyaga ni maratetia urugamiriri wa University ya Kirinyaga makiuga ni makomborithirie gicunjĩ kia mũgũnda wa university iyo na njĩra ya Google. Moigĩte mawoni ma mũingĩ matioirwo magĩtacukia ikinya rĩa gũkomborithia mũgũnda ũcio ũrĩa ni wa eka 70. Na rĩrĩa kuoneka kamweneni atĩ no gũkomborithio kambo gako na ko ni mũndũ wa Kirinyaga, andũ acio mabote guteithika na mawira na maundu mangi goke kabe mundu ngwa kuma ja county ni ketharete kuma ndunja uguo tutigwitikira. Tunasema wananchi wa Kirinyaga ni marorwe ni tubewa mugundoni ithwe turime na nje cito na niguo ikurie. Ciana itanyihiire 800 iria irĩ wa mĩaka 5 matũra-inĩ matiganĩte ya kaunti ya Nairobi nĩ itanyĩte kwambĩrĩria kũheo njanjo ya polio kuma rũciũ. We also propose to have temporary fixed posts in schools and churches where we have very big concentration of children under the age of 5. Njanjo ĩyo ĩkũheanwo gwa kahinda ga thikũ 3. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo wa gikuo wa Kimani.